Gũkũ nĩ gwa Kameme TV, mwĩroreri wakwa, na ngagĩkena mũno mũno makĩria gũcemania nawe tũkĩinĩkĩrĩria mweri ũcio wa mũgwanja, heho ĩthiĩte ĩthirĩte. Niĩ njĩtagwo Mũthoni wa Kefas, ndagĩũka mathaa maya ũkĩrĩ kũigua jingo ĩyo yakĩhĩtũka nĩ kwĩbanga twanjagia gwĩbanga. Ĩno nĩyo tabarĩra ĩrĩa twaragia ndeto cia mĩciĩ, na tũbangaga mĩciĩ maũndũ mothe makĩgiĩ wendo. Na mũthenya wa ũmũthĩ tũkũgarũrũka mwena ũngĩ tũkĩrore mĩciĩ na ũhoro ũkĩgiĩ mbeca. Mwĩhoko wakwa nĩ atĩ nĩ ũkoretwo na kiumia kĩega na atĩ tũkĩrĩ hamwe nĩgetha tũkorwo tũgĩgĩtwarana nginya rĩrĩa cirĩkĩgera thaa 6, makorwo marĩ mathaa 2 magũgĩkorwo tũgĩgĩcũthĩrĩria nĩgetha twĩ ta rũrĩrĩ, twĩ ta bamĩrĩ, tũkorwo tũgĩgĩbanga nĩgetha mĩtũrĩre itũ ĩkĩikare ĩ mĩega. Na rĩu arĩa maragĩtwĩrorera marĩ gũkũ bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya na arĩa mũtwĩroragĩra mũrĩ thĩ cia na nja, rekei ndĩmũnyite ũgeni nĩgetha tũkorwo tũgĩgĩtwarana. Nĩ ngoragwo na ageni thĩinĩ wa studio, tũkoragwo tũrĩ na atarani arĩa makĩũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ marĩa tũkoragwo tũkĩarĩrĩria nĩgetha matũtwarithie. Ndĩna ndagĩtarĩ Kĩbico, ndĩna Mbũgua Mũmbi. Ndagĩtarĩ Kĩbico nĩ CEO wa kambuni ĩtagwo Panorama Consulting nĩ agency. Company Limited. Thank you so much. Na ti ndagĩtarĩ wa gũgĩtua, nĩ ndagĩtarĩ ũgĩthomeire. Ndagĩtarĩ, tũgeithie. Thank you mũno, Mwathani wa Keba, nĩ kũnjokia o haha rĩngĩ kwĩbanga show. Ũndũ ũyũ we nĩwe ũkoragwo na uge rĩrĩa tũgũka na tũragũgĩũka. Atĩ ngwĩtaga ta antinato. Ũnjĩtaga ta mũtumia agĩthiĩ kũrora mwana kana nĩ mũikaru wega after every 3 months, ũkagĩcokia ngatho. Kuo mwĩroreri, wĩharĩrie, oya karamu na karatathi, tũthome maũndũ megiĩ marĩa Mũthoni akũmũgwetera. Na njokagie ngatho nĩ tondũ arĩa tũcemanagia na inyuĩ na kũu nja, atũrarĩ na inyuĩ kũndũ gwĩtagwo Kambui mũthenya wa ira, mũtongoretio nĩ Reverend Shem Gĩthĩnji, mũraigua ndĩramwĩrire mwĩrorere program ĩno itũ, na nĩguo tũgũthiĩ tũkĩmũtambũraga tũgĩthiaga na mbere. Family yakwa kũrĩa guothe mũrĩ, arĩa othe macambĩki makwa na arĩa othe makĩnjĩraga nĩ thengiũ. Amũkĩrai ngatho cia mwanya. Ikarai hau tũthome. Nĩ kaba ũcererwo nĩ toro mũthenya ũmwe na ũgatonga ũtonge. mĩaka mĩingĩ handũ ha gũkoma ũtũre ũrĩ mũgiĩki. Ndagũthaitha ũmerĩte wega mũno, kĩng'otore kĩ mũciĩ nĩ kĩega. Mũno. Gũtirĩ mũndũ ũgĩaga mbeca agethũa rĩu rĩ. Na ndĩkĩrĩ na CEO wa Success Signature, Mbũgua Mũmbi, na nĩ mwandĩki. Karibu, Mbũgua. Nĩ ngatho mũno wa Keba witũ. Reke ngeithie eroreri aitũ a Kameme TV na ndĩmũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa gũte toro wanyu nĩgetha mũgĩe ũmenyo. Njĩtagwo Mbũgua wa Mũmbi, ndongoragia kambuni ĩtagwo Success Signature kana Rebranding Minds, na wĩra ũrĩa tũrutaga nĩ wa gũtrain makambuni marĩa mangĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ ta leadership, customer service, team buildings na maũndũ mangĩ maingĩ. Ndikĩrĩ o mwandĩki wa mabuku tũkũgweta tũgĩthiĩ na mbere na ndereti ĩno. Wakeba, nĩ ũrageithirio nĩ mũthuri wa magegania mũno, na nĩ ngatho nĩ ũndũ wa kũmũhe namba ciakwa. Mũthuri ũyũ wĩtagwo Gatharia. Nĩ wa Naikuru. Ĩ, wa kũrĩa PCA Bahati Mairo Kenda, Rehema Church. Ndarĩ kuo Saturday tũkĩaria ũhoro wa reri wa ũreri, sorry. Ũreri, Na nĩ ngwenda parenting. kũmageithia na ndĩmacokerie ngatho Nĩ ũgwĩta. nĩ ũrĩa mokire mana wĩingĩ mũno mũno na tũgĩthoma mũthenya mũgima wĩgiĩ ũreri. Matingĩkorwo Mũthuri ũcio nĩ anjĩrire ũkinyie ngeithi kũrĩ Wakeba tondũ nĩwe waheire namba ciaku. Thank you. Matiakũneire kĩndũ. Nĩ mandũmire na ngeithi o ta mũtugo wa PCA. Ĩĩ, no wega. Nĩ mandũmire na ngeithi, koguo amũkĩra ngeithi cia PCA Church, Rehema Church, kũrĩa Mairũ Kenda Bahati. Wah, nĩ ndaciamũkĩra. Mũthuri ũcio Na nĩahũrire thimũ. Reverend Njuguna, mũtungatĩri wao, na atumia guild, PCMF, na arĩa ũngĩ metĩte nginya ageni agũthikĩrĩria ũhoro wa parenting kana ũreri wa ciana. Ndakwĩra, ngwĩra wĩ wa mĩena mĩingĩ to mwena ũmwe wa Nĩ Ngai, biacara. nĩ Ngai. Rĩu rĩ, mwena ndagĩtarĩ Kĩbico, ndũĩ rĩu maũndũ nĩ maingĩ tũgĩbangaga. Na ithuĩ tuge atĩrĩrĩ, twĩna ndagĩtarĩ Kĩbico, rekei ndĩmwĩre ma, tũtikomaga tũgĩetha ũgĩ ma, tũtikomaga, tũtikomaga tũgĩetha ũgĩ. Nĩ twendete ũgĩ mũno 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 Mũndũ mũno wendaga mũno. Na nĩ ũgĩ kũmathwo nĩ mathagwo. ũmathagwo. Ĩĩ, na no tũrathoma. Nĩguo. Na ũmũthĩ ningĩ nĩ tũgĩũkire nĩgetha twarie ciĩgiĩ savings. Mũranjĩrire maũndũ maya, kũhonokia kĩng'otore na njĩra Kũhonokia nguhĩ. kĩng'otore. Andũ mekũhonokia atĩa? Ndũĩ mweri rĩu nĩ hĩndĩ wa kĩinama, andũ nĩ metereire makĩone macainĩrwo ceki na angĩ makĩrĩhwo na mbeca cigĩtherere. Kiumia gĩkĩ nĩguo wonaga njamu ingĩhĩte gũkũ Mũno, barabara ngari mũno, ciothe irĩ tondũ ngari barabara. ciothe, bamĩrĩ nĩ ĩthiaga andũ ta 10 bamĩrĩ ĩmwe. Na rĩu itananjia tabarĩra ya kwĩbanga, he Archbishop mũkĩũ wĩtagwo Archbishop Harrison Ng'ang'a, na nĩ ũmwe wa arĩa tũkoragwo nao gũkũ thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩbanga. Mũthenya wa iyo nĩ arĩ na installation na andũ aingĩ mũno mũno nĩ makoretwo manjũrĩtie bishop, na nĩ njũĩ bishop ndangĩũkire ũmũthĩ. Tondu nĩ tũgũkĩendaga akĩhurũke. At installation. Installation ya nĩ ara installagwo nĩgetha agĩtu akoretwo e bishop rĩu atuĩke atuĩke office archbishop. Na nĩ mũthuri tũgĩtĩte mũno, koguo CFF Kenya yothe, archbishop nĩ njũĩ nĩ ũgũkinyĩria ũhoro, congratulations. Na tũkĩrĩ hamwe arĩa maroria, archbishop akoretwo arĩ Israel, nĩ aracokire na nĩ njũĩ tũgũkorwo twĩ hamwe. Congratulations, bishop, we salute you. Reke twarie ũhoro wĩgiĩ savings na mwĩrori wakwa. Reke rĩu ngũrehe harĩ kĩrĩa tũraria mũthenya wa ũmũthĩ. Tũkwaria ũhoro wa kũhonokia mbeca, na nĩ twĩyũragia hihi kana he mbeca nyingĩ cia gũkĩ-save, kana hihi we nĩ ũgĩsavaga. Na kuma na mũthenya wa ũmũthĩ tũkwĩyũria atĩ tũkũhonokia mbeca nĩ ũndũ wake, tũgacihũthĩra nakĩ? Macio nĩmo maũndũ marĩa Mbũgua Mũmbi na ndagĩtarĩ Kĩbico me haha nĩgetha macokie. Na nĩ gũkĩambĩrĩria harĩ ndagĩtarĩ Kĩbico, ndĩũrie atĩrĩrĩ, mũndũ agĩrĩirwo nĩ gũsave kuma kũrĩ kĩ? Oh. Nĩ mbeca irĩkũ mũndũ acavaga kuma kũrĩ cio? Thengiũ mũno. Ngomba gũcokio maandĩko-inĩ tondũ ngĩrĩ mũhunjia. No kanitha ũtakarĩ. No wanjia. Kanitha ũtarĩ ũrakĩanjia rĩu rĩ. Wanjia ũtwĩte. In fact, kwanjia rĩngĩ no ngakĩanjia tondũ nĩ ũndũ free, ũkĩrĩ free Nĩma, gũkĩanjia. Nĩma. Na kiugo kĩa mwathani Bibilia no ĩmwe, ona kũrĩa tũthiaga kanitha tũthiaga tu tũkaigua tũkĩarĩrio. Mũhunjia kĩu gĩa Tondũ savings. Genesis no ĩmwe na Revelation. Ngwendaga kuga atĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Mũthoni, maandĩko maugaga atĩrĩ, nyambe gũcokia maandĩko-inĩ, mbuku-inĩ ya Proverbs 13:11, thimo 13 mweri wa 11, atĩ ũrĩa ũigaga mũthithũ kahora gwa kahora nĩ ũkũraga. So mũndũ aigaga mũthithũ umaga nakũ, kana ũigagwo umĩte nakũ? Wa mbere twambe twĩyũrie mbeca nĩgetha mũndũ aige mũthithũ rĩ, umaga nakũ? Kũrĩ mũndũ mwandĩke mũcara akaheo kĩndũ gĩtagwo salary, harĩ mũndũ wendagia iria, harĩ mũndũ wendagia mbembe, harĩ wendagia kĩndũ gĩtagwo ngũkũ, matumbĩ na maũndũ marĩa mangĩ mothe mũndũ ekaga. Njĩre mũndũ ũndũ ũmwe tu mũndũ akũbatara anyite. Kĩrĩa mũndũ anyitaga nĩ kwĩyũria atĩrĩrĩ, angĩkorwo nyonaga ciringi 200 mũico wa mweri rĩ, na no ndĩrakũra tondũ o mũthenya na ikereka rĩa rũhĩa rĩ, nĩkĩ ndingĩigaga kando nĩgetha wa mbere ngahota gwĩteithia mũtũrĩre-inĩ wakwa, wa kerĩ nĩ gũkaga ũtaraire, wa gatatũ nĩ kũndekereagwo emergency, ũndũ mũndũ atangiuma nyũmba gwake ũngĩrĩa ki. Na nĩkĩo mũgĩkũyũ augire mũthomi mũgĩikagia maitho nakũ maitho kabere. So kũiga mũthithũ, mũndũ ũgwĩtwo Mũthoni wa mũtungatĩri Keba, nĩ atĩrĩrĩ, nĩ kwĩyũria gacunjĩ karĩa ũrĩigaga na kau ndũkahutie na tamaa nĩ njũru. Kau nĩ karĩa mũndũ aigaga. Na mũndũ aigaga kũ? Tiga kũiga karimũ nyũmba. Ũkoraga mũndũ ete ithanwa aringe karimũ, ũkarigwo marutanĩra karimũ kũ, tondũ waciga hau. Reke ngwĩre, mbeca gũciga hakuhĩ na maitho maku nĩ ta ngima nduge, na ngima nduge ndũngĩmĩiga mũthithũ, na ndũmĩtue mbembe ũkahanda kĩmera kĩrĩa kĩngĩ. So kũiga mũthithũ nĩ gũtua ũtuaga onakorwo nĩ mũcara-inĩ waku, na nĩ tũkũmũthomithia na njĩra ndikĩru mũno. Kĩrĩa mũndũ augaga nĩ akũiga kando tondũ wa itũmi itiganĩte iria tũkũmũthomithia mũthenya wa ũmũthĩ. Koguo nĩ gũ set apart, nĩ kwamũrania, ũnyite, you set apart a certain portion of your income. Naguo nĩguo njĩraga andũ, na tondũ kĩu nĩkĩo thomithagia andũ, na ira ndĩragwetie ũguo kũndũ ndĩrarĩ kambuni-inĩ nĩ ũkũhe ndĩmageithie. Wĩkĩre thimũ-inĩ. Ti thimũ-inĩ. Oh, ehe, twambe Ĩno reke ngwĩre, gwĩkĩra thimũ-inĩ rĩ, ici irĩ kanua, tondũ thimũ-inĩ wonaga thĩna ndamuthoni wa keba hũrĩa njĩre kĩbico ndĩna Njikĩria mbembe twendi. cawa nĩ wanyonire rĩu kau kangĩ nĩ kara waikio 2000 nĩ ũrutire mũciĩ, ũkahũrĩrwo thimũ nĩ ũrutire. Na njĩraga andũ ũndũ ũmwe ngũmathomithia mũthenya wa ũmũthĩ, bwana Mbũgua Mũmbi, no nginya ũige mbeca handũ tarĩ ci accessaga, tondũ handũ ũgũcikinyĩra no ũrĩtuĩkaga tempted gũciruta. Na ngĩmwĩra mũthuri wĩtagwo Parkinson, mũthuri wa kũndũ gwĩtagwo UK, Parkinson, no nĩ ngũtaũra na Gĩkũyũ, augaga ũũ: "Human minds have the ability to create problems equivalent to the amount of money available." Meciria ma mũndũ mena ũhoti, na nĩguo ndaheanire ngerekano ĩngĩ haha. Mũthoni wake banjĩtĩte rĩngĩ o mwĩtĩre ũcio anjĩtaga naguo, akiuga atĩrĩ, ngĩmwĩra Ũcio wa ndoci. Ngĩra Mũthoni ũmũthĩ arĩa matarĩ marahe wĩra meraga mwathani Ngai ihe wĩra ũmũthĩ, ũhe wĩra wa ciringi 10,000 na and religiously tithe. No mũndũ aheo mũcara wa ciringi 10,000 rĩ, ambagĩria gũkirĩti mathĩna ma ciringi icio 10,000 nginya makaga gũsave. Mbũgua Mũmbi, That's true, so that's very gũsave nĩgetha he my mentor, tondũ nĩ mũthuri hete gĩtĩo mũno. Mũthuri ũyũ ndĩmũhete gĩtĩo mũno, by the way. Ũyũ ciake ndiaragia na ndigĩkorwo ikeno cia rinjo njega. Ngwĩra atĩrĩ, Mũthoni, Nĩ mũmĩkaga team njega mũno mwĩna Mbũgua. Thakame tiga no aciari Thank you very much. mumĩte matiganĩte tumĩte. Ngwendaga kuga atĩ nĩgetha ũcoke ũhe kanya mũndũ gwĩtwo mũtumia wa mũtungatĩri wa reverend, ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, na mũnyite wega na mwaga gũtũigua o tũrĩa mwathani aiguaga atĩ arĩa matakanjigua gĩtonga na Lazaro, gĩtonga gĩakinya gũikio riko kĩaugire no ũhe ndagĩka 3 ngarie na mũtumia wakwa kũrĩa thĩ. Nake mwathani akĩmwĩra atĩrĩrĩ, ona ithuĩ thaa ici tũraria rĩ, kwĩna reverend Kefa na arĩa angĩ, ona Archbishop Harrison, mwaga kũmaigua njĩra nĩ ĩrĩkũ? Njĩra Na no inyuĩ ĩno. mwaga gũsave mbeca iria tũkũmwĩra ũhoro wacio ũmũthĩ, na gũtirĩ mbeca nyingĩ na gũtirĩ mbeca nini. Na njĩraga andũ o ũndũ ũmwe tu, Mũgĩkũyũ augaga atĩrĩrĩ, kenyũ na kenyũ rĩ Cionagĩra. cionagĩra nda, na thabarĩ ndaihu rĩ Yanjagia na ikinya rĩmwe. No ĩkona mũndũ mwega mũtũrĩre-inĩ gũgũkĩra rĩ, harĩ ũndũ ekaga we ũtekaga. Na nĩ tũkũmũthomithia. Nĩ njĩraga andũ ngamera ciugo ici, mũndũ ũgwĩtwo Madam Muthoni wa Keva, Reverend Keva. Gũtimakanagio rĩha, the compass must always point to the north. Ũnyite wega. Ndĩrĩ yacenjia. Ona ũngĩthiĩ kũ compass no nginya ĩ point to the north. Nĩ kuga atĩrĩrĩ, arĩa masucceedĩte gũ save mbeca ciao rĩ, kũrĩ mĩtaratara ĩrĩa mũndũ no nginya arũmĩrĩre nĩgetha agakinyanĩria cioneki ciake cia gũ save. Nĩguo mbuga mũthitoerera hau ĩ, ũtũrikarikie harĩa nĩ njũĩ mũrunaguo nake nwaguo mũtwaranaga. Nĩ njũĩ wahota kuoya o kĩmwe kana igĩrĩ kuga ciĩgiĩ kĩu tũrahonokia kuma kũrĩ kĩu tũrahonokia rĩ, wongerere wani tũcokete tũthiĩ mũndũ acĩvaga atĩa. Nĩ ngatho, ndagĩtarĩ Kĩbico. Nĩ wega kwĩra andũ atĩrĩrĩ, maita maingĩ twĩciragia, andũ aingĩ nĩguo meciragia atĩ kamũcara karĩa ndĩrona kana kĩndũ kĩrĩa biacara ĩrandehera nĩ kĩnini mũno gĩa gũcĩvwo. Twĩraga andũ atĩrĩrĩ, savings kana kũhonokia mbeca ti ũhoro ũcio wa kuoya mbeca ũkaiga kando, nĩ ũhoro wa mwĩcirĩ Mwĩcirĩrie. Nĩ ũhoro wa mwĩcirĩrie. Saving money is more of a mental perspective than a physical perspective. Ti kuga atĩ niĩ ndĩ wa 100,000, koguo njoe 10,000. Nginya wa 100 nĩ abatarĩte atĩ nginya wa Ona 10. ngũrũbi wa ciringi 100, reke ngwĩre, mũndũ ũheagwo mũcara wa ciringi 10,000 mweri, kwa mũhiano 10,000 mweri, na nĩ aracĩva 500 oro mweri, nĩ mũgĩ na e mbere gũkĩra mũndũ ũheagwo 100,000 o mweri na gũtirĩ kĩndũ acĩvaga, no kũgũra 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 indo. Na nĩ wega kuga atĩ toguo ndagĩtarĩ Kĩbico agweta, gũtirĩ hingo ũkahota gũcĩva kana kũhonokia mbeca ũtambĩtie na kĩndũ gĩtagwo gĩtũmi, a goal, kĩrĩa an objective, muoroto, a vision, kĩoneki. Gũtirĩ hingo ũkage, gũtirĩ ũndũ wa bata ũgeka thĩ ĩno ũtarĩ na kĩoneki. Na nĩokĩo twĩragwo Proverbs 29:18. Harĩa hatarĩ kĩoneki, Bũrũri nĩ gũthira ũthiraga. mũndũ Gũthira. kana andũ Nĩ kũũra kana kũũra. famĩlĩ kana bũrũri nĩ gũthira ũthiraga. Reke ngwĩre, mũndũ ũrĩa ũkwanjia gũsave ciringi onongorwo nĩ 100 ũkuga ndĩcĩvaga 100 mweri, nĩ mũgĩ makĩria, e mbere gũkĩra mũndũ ũrarĩhwo mũcara wa 100,000 na ndaracĩva. Koguo rĩ, ikinya rĩa mbere nĩ kwĩyũria atĩrĩrĩ, na nĩ wega kwĩyũria ũũ tondũ mũndũ wothe nĩwe pilot kana ndereba wa ũtũũro wake. You're right. Mũndũ, reke ngwĩre, ti thirikari ĩgũtũhe rũciũ rwitũ, Nĩ ithuĩ. Ti kanitha ũgũtũhe rũciũ rwitũ, ti employer, ti mũtwandĩki wĩra ũgũtũhe rũciũ rwitũ. Mũndũ nĩwe ũkwĩbanga na abange rũciũ rwake. Na gũcĩva mbeca rĩ, gũtitwaranaga na gĩthomo kana kanitha kana umĩte kũ, ona kana wandĩkĩtwo nũ na wandĩkĩtwo wĩra ũrĩkũ. Gũtwaranaga na mũndũ wĩna rĩciria rĩa gwĩkũria, wĩna rĩciria rĩa gwĩkũria. Ũramenya kana ũrauga atĩrĩrĩ, kwa mũhiano, niĩ mĩaka ĩngĩ ĩgĩthire 5, 10 rĩ, ndĩna gakari gakwa, kana kamatatũ, kana kaũndũ kana kaburoti. No ũndũ ũrĩa na Bibilia nĩ twĩraga atĩrĩrĩ, do not despise humble beginnings. Beginnings. Tiga kũnyarara ikinya inini. Nĩguo. Toguo tũrwo nĩ Kĩbico atĩ a journey of 1,000 miles Starts with a single step. Tiga ũru ũrĩa twĩnaguo mũnene mũno nĩ kũnyarara ikinya-inĩ. Nĩ ikinya inini. Na kũnyarara ikinya-inĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ, ta rĩu ũngĩhanda kamũtĩ rĩ, a seedling, ĩ kamũtĩ ga kĩhũa ge kanini ũguo, ũkahande, ũkanyarare rĩ, wage gũgaitĩrĩria maĩ rĩ, No komire. Ndũkagetha kahũa tene waku. Na ndũkagetha. Tondũ nĩ ũkanyarari, Nĩ ũkanyarari. Tondũ ndũnona kĩhũa kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa kamũmera kau. That's true. Koguo rĩ, nĩ tũraga kuona kĩhũa kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa ciringi 5,000, tũkaga kuona kĩhũa kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa ciringi 10,000, atĩ hingo ciothe, na nĩ tuonete ũguo Kĩbico tũkĩarĩria Of course. Ũkaigua mũndũ agĩkwĩra atĩrĩrĩ, rĩu kamũcara karĩa heagwo na nĩ ta kũrumwo Kaigoto. numagwo nĩ kaigoto rĩ. Goto. Kĩndũ gĩothe ũiraga, na ndiguĩte ndagĩtarĩ akiuga ũguo, kĩndũ gĩothe ũiraga, kĩndũ gĩothe ũraira, nĩ gũkĩruma ũrakĩruma. You are cursing it. Kĩndũ gĩothe ũiraga nĩ gũkĩruma gũkĩruma ũrakĩruma. ũrakĩruma. Wow. No gĩkĩruma gĩtingĩkũra tondũ gĩtirĩ na irathimo ciaku. Na kĩndũ gĩothe ũraira mbere ya maitho ma Ngai mũkũmbi nĩ wakĩruma. Koguo onake Ngai ndangĩgĩtheremia. Ũrera Ngai atĩrĩrĩ, kĩndũ gĩkĩ ti kĩega, ndiagĩrĩire gũkorwo ndĩ nakĩo, nĩwanyita? Na hingo ciothe ũkaga kuona mũcako ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa mbembe, we nĩ wate magetha. Koguo nĩ twanjie na rĩrĩ purpose, nĩkĩ ndĩrenda gwĩka? Iroto ciakwa nĩ irĩkũ? Mĩaka ĩngĩ ĩtatũ ĩna. Ngakorwo. No nĩ njũĩ harĩ mũndũ ũrĩa ũria atĩrĩrĩ, angĩkorwo mbeca itiraigana, ti mũigani wa mbeca. Ũramera nginya mũndũ wa ciringi 30 nĩ agĩrĩirwo nĩ kũhonokia kĩ, ahonokie kĩ. Onokorwo nĩ ciringi 3. Tũgũkwĩra ũhoro ũcio. Onokorwo nĩ ciringi 3. Tondũ rĩrĩ, ndĩrenda wone ciringi iria 3 tarĩ kamũmera karĩa tugire ga kĩhũa. Ithuĩ tũtirona aciari aitũ tũkĩrerwo arahanda kĩhũa na ageterera kũgathe thutha mĩaka igana kĩhũa. Mĩaka 5 6. 6 7. Arahanda kĩhũa, a very good example. Akahanda kĩhũa ũmũthĩ, aitagĩrĩrie maĩ, arĩmagĩre, ahuhagĩre ndawa, gĩceagwo, na mĩaka 7 gũtirĩ kanyamũ ona kamwe akoya. Muthoni. Twatũraga tũthiaga. Thank you mũno my mentor. Rĩu ũmũthĩ wĩharĩrie gũthoma na ũndekere tondũ ngũmwĩra ũrĩa kũhana ũguo Mr. Mbũgua Mũmbi amwĩra. Ngwenda gũkwĩra na ngũtũmĩra analogy ya Mr. Mbũgua na heana maita maingĩ twĩ nake forums-inĩ agĩthomithia kũndũ kũngĩ athomithagia. Ũngĩoya mbembe mbegũ ĩmwe tu kathe one seed, just a seed. Ngai arathime nyamũ ĩyo nĩgetha ũmĩhande tĩri-inĩ nĩgetha yambe ĩkue. Ĩcoke ĩrute mũtĩ ũcio wonaga wa mũbebe, ĩcoke ĩrute mbembe, yumaga mbembe cigana? Ĩrĩa yuma one seed. Henaga ngerekano hũthũ mũno nĩguo ndĩreria andũ angĩ marandora kũndũ ndĩrarĩ Mũrang'a, tondũ ndĩrarĩ gũthomithia andũ Mũrang'a na Embu na Nyandarũa na kũndũ gwĩtagwo, tũgĩtagwo ũguo Mr. Mbũgua Mũmbi arauga. Ũngĩiga kĩondo haha na kĩngĩ haha, gĩkĩ ũgekagĩra ciringi 1 o mũthenya o mũthenya, gĩkĩ ũgekĩra gũtirĩ. Within 30 days gĩkĩ gĩgakorwo na 30, gĩkĩ gĩgakorwo na 0. Kĩrĩa andũ magaga mũtũrĩre-inĩ nĩ patience. Nĩgetha ũheo kana karĩa ũraheirwo tondũ tũrarĩ ona rũgendo rũu ũgĩthiĩ. No kĩnyitwo nĩ kĩndũ gĩtagwo gravidarum hyperlamellisis. Ĩtarĩ kibeni. Nĩguo kĩugaga ũguo. Ngwĩra atĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo Muthoni, na nyambe heane ngerekano ya andũ niĩ mamakĩtie mũno. Twĩkĩte research na Mbũgua Mũmbi na acio angĩ tũtiraga kũmũ-recognize. Nyambe ndũmĩre mwarimũ wa primary. I'll just use a perfect example of a primary school teacher. Mwarimu wa primary aheagwo ciringi 30,000 gross na hau kabere mĩaka ĩrarĩ na hau na ũrie Mbũgua Mũmbi. Na ena ciana ici. Ũthiĩ kwa mwarimu wa primary kwĩna nyũmba ya ihiga, kwĩna ng'ombe irakamwo, kwĩna ngari na ciana irĩ na digiri, mwana wothe na digiri. Tondũ nĩ amenyire thiri ĩmwe yake. Aiga ciringi gwake nyũmba ndĩgũciara. Amĩthire akĩmĩikia handũ harĩa athiaga agaikio mũico wa mweri mũico wa mweri na makĩiguanĩra na acio maiguanĩire nao atĩ gwakinya mahinda maya ũgokaga kũgĩra mbeca. Mwarimu wa primary agathomithia ciana ciake ciothe na mwarimu wa primary akehumba wega na agathondekwo njuĩrĩ mũhĩrĩga ũcio waku. Tondũ ũndũ ũmwe reke ngwĩre mũndũ ũgwĩtwo Muthoni na Mr. Mbũgua Mũmbi na Chege ũrĩa ũngĩkorwo arĩ gũkũ studio ũrĩa mwena kamera ici. Rĩu ngũmũthomithia gĩthomo gĩakwa personal, rĩu practical twĩna mũndũ wĩtagwo Mbũgua Mũmbi. Thĩna ũrĩa ũtũmĩte andũ maremwo nĩ gũsave rĩ, nĩ kwenda gũikara maica ma Muthoni. Wambe ũnyite ũguo. Tondũ ndona Mbũgua Mũmbi agĩthiĩ na V8. Na niĩ ngeciria no nginya athiĩ na V8. Mũtoko ũcio warũgamia haha. Na V8. Na njĩra nayo no nĩwe nĩ ihoya rĩega. Mũndũ kanitha wa tũkiuga mwathani nĩtwakũhoya ũtũigue. Ngwendaga kuuga atĩrĩ mũndũ gũti kwa Reverend Kefa. Ngwendaga kuuga atĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo Muthoni wa Kefa na Mbũgua Mũmbi. Ũikare maica maku, wambe wĩyũrie atĩrĩrĩ, ũngĩthiĩ Thika Road ũkore andũ marathiĩ na speed ya 180 rĩ, ngari yaku ti fire brigade. We nduma mwĩte. Wathiĩ speed ya Mbũgua Mũmbi na ndũĩ kana Mbũgua Mũmbi nĩ safari driver na we ndũrĩ safari driver. Nĩkĩo wonaga mũndũ agathiĩ agakorogocana. Tondũ rĩu ũthiĩ gwĩka maũndũ ma Mbũgua Mũmbi. Nairobi ĩno rĩ, harĩ mũndũ ũgũkoma nyũmba ya mabati. Na Ngai nĩ mwega mũno. Ũcio ũgũkoma mabati-inĩ, na ũrĩa ũgũkoma nyũmba iria tuonaga cia magegania cia marinũ rĩ. Abo tige toro nĩ ũmwe. Wa mbere nyambe ngũmakie mũno na tiguo tũtikwenda gũthĩna anyway. No acio makomaga cia mabati, makomaga rĩmwe makarĩkia. Aya marĩ mbeca nyingĩ. Tondũ mũndũ nĩaragũrire mũgũnda wa ĩka 200 akoragwo akĩũria mwathani, na korwo no nyongerere bilioni ici. No ũmũthĩ nĩeraga mwathani, korwo no ũhe 200 ngona gĩa kũrĩa rũciũ. O mũndũ arĩ mathĩna make mũtũrĩre-inĩ wake. Na nĩkĩo wonaga kinya thibitarĩ nĩguo ndĩmwĩraga, ĩrĩ department nyingĩ mũno ta Kenyatta, kũrĩ kwa ngothi dermatology, kũrĩ kwa magego nĩguo twĩtaga dental, kũrĩ gwa kũherwo ciana ta kũrĩa kwĩrĩgĩte gwĩtagwo maternity. Nĩ kũrĩ arĩa matũtigaga matwetagwo mocarĩ matwaragwo. No mũndũ athiaga specifically na he mũcara waku rĩ, tiga kũiga cia Mbũgua Mũmbi 10,000 mũico wa mweri tondũ ticio ũkĩonaga 10,000. Wakorwo Mbũgua Mũmbi nĩakũhota 10,000 icio nĩ ciake. Na nĩkĩo wonaga bengi ATM rĩ, ona mũndũ wĩna bilioni 10 na wa 20,000 rĩ, ATM ndĩregaga. Waharukia kandi yaku ekira kandi utaga kiria gĩaku kĩho cia Mbũgua Mũmbi bilioni kana cia Kĩbico bilioni ũgatiga hau. Koguo mũndũ abatie gũthiĩ na mũtũrĩre wake. So kĩrĩa mũndũ ekaga nĩgetha mũndũ agĩe na discipline rĩ, one thing nyambe thomithie andũ concept ĩno na nĩ ndume book ya Psalms 126 verses 5 maandĩko maugaga those who sow in tears shall reap in joy. Arĩa mahandaga makĩgethaga makĩrĩraga nĩ makagetha makenete. No pain no gain. No nginya wĩime harĩ kĩndũ gĩtagwo delayed gratification. Tiga gũke ngari tigathira thaka ngari kengwĩra mũtũrĩre ũhana atumia athaka. Niĩ ndahikia mũtumia wakwa rĩ matiatigire atĩ ti njongi iciaragwo theri. Kĩrĩa twĩkaga rĩ twendie mwathani tũtue itumumu kwa mahinda maya Ngai. Ndakuona maitho makwa ndikeia tutige kuona mĩena na mĩena mwathani. Tũthiĩ tũkĩringithagia ngari mĩrango mwathani tondũ rĩrĩ ngwĩra mũthoni ũngĩthiĩ Gĩthumo ũmũthĩ ũinamie kĩongo gĩa andũ a Gĩthumo nĩ makũmenya ngũnyua maĩ ma Lake Victoria mamenya nĩ njũkire ũgũkua na Ngai atigwo arĩ o Ngai tondũ Ngai athũire irimũ mũno. Maandĩko makwa nyambe gũthomithia kĩndũ harĩ kĩndũ Mr. Mbũgua Mũmbi made me very happy. Na nyambe nguo ti mũndũ ũrakuire mũrata wakwa mũno etagwo Dr. Miles Munro. Na ciugo icio nĩ njĩra gũcokera maita maingĩ mũno. Ngai aromũhe kĩhuruko kĩega na mũtumia wake gĩtathiraga. Augire ciugo ici mũndũ ũgwĩtwo mũndũ Mũthoni that the greatest tragedy in people's lives atĩ ũgwati ũrĩa mũnene mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ ti gũkua no nĩ kũ lead a life without purpose. Without a purpose. Kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ asave mbeca na nyambe ngwĩra ũndũ ũngĩ Ngai ombire meciria ma mũndũ. Human minds ĩno wonaga haha we have 100 billion cells no mũndũ agũtuĩkaga warĩ mũũgĩ mũno thĩinĩ wa thĩ mĩaka yarĩ mĩhĩtũku ĩtagwo Albert Einstein na atũmĩrĩte only 8% of the brain capacity. Thikũ ici nĩ kuongererekete nĩ kĩrona tũgĩthĩnja ngoro cia andũ irĩ nja tũgathondeka maru tũgekĩra nyamũ ingĩ gũkũ maru-inĩ tũgathondeka maũndũ matiganĩte tũkagĩa na nyamũ ĩtagwo laser lighting by amplification simulation emission of radiation ĩtagwo laser. So tukiuge atĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo Mũthoni na haha nĩho ngwenda ũnyite wega mũno mwĩna Mbũgua Mũmbi. Purpose harĩ kĩndũ Mbũgua Mũmbi uga purpose nĩgetha mũtumia aheo kana rĩ ona ũkendete mũno ũrĩa ũrakendete ndwathire mweri wa gatano. So papa tondũ nĩwamenyaga kĩrĩa wetagĩrĩra rĩ ona mathĩna marĩa mokanagia ma mwĩrĩ tondũ harĩ na kĩũmbe kĩngĩrarĩa warĩa ngima gĩgetia you had to no nginya ũngĩomererie maũndũ marĩa menamo. Naguo ũhoro wa savings ũhoro wa kũiga mbeca nĩguo njĩraga andũ ũngĩona mũndũ na kanyũmba kega kũrĩ kĩndũ eimire ĩtagwo delayed gratification. Tondũ thĩna witũ rĩ ũrĩa wĩkora Mbũgua Mũmbi areka thaa ici na ndũĩ you have not walked Mbũgua Mũmbi's journey. Ndũthiĩte ta njĩraga andũ aciarirwo gĩthakanie I never became a monkey nĩguo njĩraga andũ na niĩ ndihithaga tondũ mwana mũno twekĩra kagoti magĩciria mwana waciarirwo wa itonga no kana ekĩra mbeca ta ĩno ĩrakĩrĩ kana thaa mũhĩrĩga ũyũ nĩ ndũkĩrĩ o mũhũthũ. Ngwendaga kuga atĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo Mũthoni wake rĩu twĩ nau gũkũ Mbũgua tarĩ ngwendaga kuga atĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo Mũthoni na rĩu nĩgetha nengere my brother mũndũ hete gĩtĩo mũno ũnyite ciugo ici nĩgetha na Chege anyite mwanake ũrĩa wĩtagwo Chege ũkoragwo kwa Houston ndĩmwendete mũno. Ũngĩenda gũthondeka ndamu rĩ ta ici irairagwo twagatuĩka it is alleged tondũ ngĩre wakiri purportedly say nĩ kũrakĩiywo mbeca ciacio rĩ Cameron Aroro rĩ no nginya you have to block the flow of the river. Nanyita Mbũgua nĩgetha ũbomu ndamu rĩ no nginya block no nginya ũhingĩrĩrie maĩ nĩgetha nawe ũgĩe na kĩndũ gĩtagwo gũ save mbeca ciaku rĩ no nginya ũnyihie expenditure. No kũnyihia expenditure atĩa gũthomithie ciugo iria nĩgetha nengere Mbũgua Mũmbi ndaugire no nginya ũkagĩa na budget no wagwĩtia ũhoro wa budget tondũ budget nĩ ĩgũteithagia kũmenya nĩ cigana ndĩrabatara mahinda maya nĩgetha iria igũtigara igakwĩraga ici ithie na gũkũ. Na ũhoro wa kugaga atĩ no nginya ũthiĩ Mombasa nĩguo ngwĩraga rĩ kuma Vasco da Gama oka rĩ nake handa pira harĩa hetagwo Malindi. By the way Vasco da Gama nĩ ũmũĩ no ngari yanko yaku na nĩwaigua nĩ ũmũĩ na tũtirĩ rũrĩra na mũtirĩ rũrĩra nĩgetha so what ũrĩa mũndũ ekaga nĩ kuga atĩrĩrĩ o ũndũ ũrĩ mahinda make na nĩkĩo wonaga mwathani erire Nuhu akathabina hingo ya riũa. Rĩu reke ngũtrain ũndũ ũngĩ no noguo hana Mũthoni wahana indathi rĩragarũra rĩtingĩcura nĩ kũrĩ handũ hakinya ũhana ia mamu ia mamu ahanaga tarĩ ndaciarirwo arĩ mũkũrũ kũ ũkũrũ ũrĩaga wĩthĩ. Kuo kĩrĩa mũndũ ekaga nĩ kwĩraga atĩrĩrĩ reke honokagie kĩndũ gĩkĩ gĩakwa harĩ ũndũ ũngĩ ndingĩekire na mbeca tondũ mũndũ arĩ kũgĩa na mbeca mũhuko nĩguo ndĩreraga andũ kwĩraga reke thiĩ reke thiĩ reke thiĩ mbeca nĩ nyagũthiĩ ĩĩ mbeca nĩ nyagũthiĩ ũnyitage ũguo mbeca nĩ nyagũthiĩ. Koguo kĩrĩa mũndũ ekaga nĩ kwĩũria atĩrĩrĩ ĩ ũmũthĩ tondũ ndĩna ka purpose ĩrĩa Mbũgua augire kana plan I have a vision I have a goal ndĩna intention I have an intention I want to achieve. Na thengio Beatrice Mũthoni wa Mũragũri ndĩrakuona ngwĩre atĩrĩrĩ no nginya wĩũrie nĩgetha ngaka nyũmba yakwa ya milioni 1 kwa mũno kana 200,000 rĩ nĩ atĩa ngwĩka. Mũndũ ambagĩria kuga ndona 500 igana ngaikia handũ na no nginya ũmenye harĩa ũraikia nĩ tũgũka hau nĩ haha ũraikia igana rĩrĩ rĩaku nĩguo. Na he principles ndaigua nĩ ũtũthomithia nyitĩra hau nyitĩra hau ndagĩtarĩ Kĩbico nĩgetha Mbũgua Mũmbi nake akĩoerere nĩgetha atwĩre atĩrĩ ta rĩu no atigĩre watwĩra atĩ akorwo wĩna 500 ũgasave igana what percentage of the income we ũngiuga mũndũ ahonokie kana nĩ discipline? Maita maingĩ nĩ tũrerwo atĩrĩrĩ nĩ experts financial experts na ndĩreciria ona ithuĩ no tũgereire hau tondũ Kĩbico akĩrĩ financial expert ona niĩ tũtirakiuga nĩ ithuĩ tũĩ mũno. Niĩ nĩ ndutĩte wĩra bengi mĩaka 12 No nĩ twĩragwo atĩrĩrĩ, korwo no ũhote at least 10% of your income ũige kĩ 10%. at least, At least. no ti kuga no nginya ĩkorwo ĩ 10%. Nĩ kaba, you see, tũrenda kuga atĩrĩrĩ, kĩndũ kĩrĩa kĩna bata mũno ti ũraihu wa ikinya rĩrĩa ũrakinya, Aca. nĩ ta atĩ nĩ ũrakinya iki Nĩ wakinyũkia. Kĩndũ kĩrĩa kĩna bata mũno ti ũraihu, tondũ no gũkorwo niĩ kana kĩbico kũringana na mũcara na income yaku, tondũ no ũkorwo wĩna several lines of income, ona no ũhote gũ save 30%. Nĩwanyita? Ah, koguo rĩ, tũtikuga atĩ nĩ harĩ watho, no korwo no ũhote 10%. Very very important. Na nĩ wega kũgweta atĩrĩrĩ, gũsave mbeca rĩ, ta ũrĩa tauga hau kabere rĩ, it requires a lot of discipline. Discipline iguru. Mũtugo Nĩ mĩtugo kwĩmenyeria na kwĩheana na na kwĩima kwĩyuma. Na ũraima tondũ rũciũ rĩ, nĩ ũkenda kũgetha kahũa. Nĩkĩo mũthĩ ũragethera thumu, ũgakarĩmĩra, ũgakahũra ndawa, ũgagaceha. Na in fact ti next year gagakũhe magetha. Mĩaka ĩna na Na in mũgwanja. fact mĩaka 3 gagakũhe. No we wĩna kĩone Wĩna kĩoneki. Wĩna kĩoneki. If you allow me, niĩ ndaumire wĩra the year 2008 as a senior manager thĩinĩ wa bengi, very senior, na nĩ Ngai ndĩracokeria ngatho. Na wĩtĩkie kana ũrege, na nĩ njũĩ rũgano rwakwa na kĩbico cihana ũguo inyitanĩte ũguo kũnyitana. Niĩ ngiuma wĩra ndiarĩ na mbeca. Ũkĩandĩka marũa Tondũ ngwĩraga. tũbeca tũrĩa ingĩarĩhirwo nĩ bengi rĩ, ĩ final payment, ndarĩ na rũni rũnene Mortgage. mũno mũno rwa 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 nyũmba. nyũmba. Koguo kĩrĩa mangĩandĩhire, kana nĩ mirioni kana nĩ 2, Ciathire. ciathire Nyũmba-inĩ. rũni rwakwa rwa nyũmba, na itianinire rũni. Koguo Ngiuma bengi, rũni rwakwa rwa nyũmba the year 2008 rwarĩ 3.5 million. Na in an ordinary mind, kĩu nĩ gĩko kĩa ũrimũ. Ĩ mũndũ Ĩ atĩ ndangĩ ũrauma imagine. wĩra na Wĩra. wĩna rũni rwa 3.5, na ndũrauma wĩra ũkandĩkwo hangĩ rũciũ, ti wĩra ũngĩ wathiĩ. Ti wĩra ũngĩ wathiĩ. Kũri- Na ũma nĩ atĩrĩrĩ, twarie ma, tondũ nĩ ma, Nĩ ma. ona ndũrauma wetereire rũciũ nĩ ũkona wĩra mũna. No he kĩndũ kĩmwe niĩ ndũraga ngocaga Ngai nĩ ũndũ wakĩo, kĩndũ gĩtagwo kĩoneki. Ii. Kĩrĩa wonire. Nĩ wega kĩoneki kĩrĩa wonete atĩ thĩinĩ wa mĩaka 5 kana 7 harĩa nĩho ngenda gũkorwo. Kĩoneki. Na njuge atĩrĩrĩ, in fact thutha ũcio rĩ, nginya nyũmba ĩrĩa rĩ Ĩrĩa twaikaraga rĩ, Ehe. nĩ twaremirwo nĩ kũrĩ Kũrĩha. Ĩgĩũka ĩkĩondio nĩ be Nĩ bengi. Tũkĩenda tũgĩthiĩ gũkombora. This is real. Mũtumia wakwa ndarĩrire, ciana ciakwa itiarĩrire, tondũ nĩ twaciharĩi Mwaciharĩirie. Nĩ twarĩte ciana citũ atĩrĩrĩ, nyũmba ĩno ti itũ, nĩ ya gũkombora, nĩ ya be Nĩ Ya ya bengi. bengi. Rĩrĩa bengi ĩkenda tume rĩ, no kuma tũkoi. Tũkoima. Tũkoima. Na ũma nĩ atĩrĩrĩ, arata aitũ, neighbors, nĩ harĩ marĩrire maithori magĩtũrĩrĩra, na nĩ harĩ maugire atĩrĩrĩ, mũthuri ũyũ anga nĩ kĩrimũ. In fact hingo ĩyo ngiuma wĩra rĩ, na gĩtĩo kĩnene, mwana witũ wa mbere arĩ class 4. Oh my. Primary school class 4, nwanyita? No andũ nĩ manjũragia atĩrĩrĩ ũmũthĩ, na nĩguo twĩraga andũ twĩna kĩbico. Na ũkĩhe marũa ngĩthoma The Lord Least Trafford. The Lord Least Least Trafford. Trafford. Atĩ ndathiĩ kũgerera gacĩra karĩa gatageragwo nĩ andũ arĩa aingĩ, yes. ota karĩa kĩbio ageraga. No andũ nĩ manjũragia atĩrĩrĩ, na nĩngĩ nĩ moragia kĩbico, What? what was driving you? Gũtiga wĩra wa mbeca ta icio. What was driving you? Nĩ kĩĩ gĩa gũtindĩkaga? Na niĩ ona no njuge atĩrĩ, kĩbio, twarie ma, rĩciria rĩu ona rĩmwe nĩ nyonaga ngona rĩtiarĩ rĩakwa, nĩ harĩ another force, Force. Ya ya ũngai ya gũtindĩkaga. ya kwĩraga atĩrĩrĩ, hena ũndũ ũngĩ ngũharĩirie. Uma. I am Mũnene. telling you the truth. Ti ordinary kĩbico ũtige wĩra I'm hatirĩ telling handũ you. ũrathiĩ, reke ndĩmwĩre. Wĩra. Ũtigaga wĩra tondũ nĩ wona kĩ Handũ ũngĩ. hangĩ. No he kĩndũ ngwenda kuga, na nokĩo kĩbico anyonirie, nĩ ndathondekete kĩndũ gĩtagwo kĩoneki. Kĩoneki. Personal strategic plan. Na ĩrĩ hau. Ibuku rĩrĩ rĩakwa ũngĩthoma page 59. Excuse me, your dream is- Excuse me, your Your dream is calling you. Na by the way, gĩkĩ title ĩno nĩyo yatũmire ngana tiga wĩra, tondũ ndoririe atĩrĩrĩ, nĩ wandĩka ibuku na nĩ ũrenda nĩ ũrera andũ nĩ maragucĩrĩrio nĩ kĩroto kĩao, No we we gĩaku rĩ, nĩ kĩrĩkũ? Wohereirio hau. Reke twarie ma, we gĩaku nĩ kĩrĩkũ? Yes. Tiga nĩ harĩa twenda rĩmwe tũtendaga kwaria cara gũkũ rĩ, kĩbico ananjĩra na twanerana atĩrĩrĩ, ũkombo wa kerĩ ũrĩa mũnene thĩinĩ wa thĩ, ũkombo wa kerĩ, wa mbere nĩ ndini, wa kerĩ nĩ kwandĩkwo Kwandĩkwo. wĩra. Ũkombo ũrĩa mũnene mũno thĩinĩ wa thĩ wa mbere nĩ ndini. Kunda No tũmaĩ mũthoni, mũtirakĩnjĩra kunda mbica tũmaĩ ĩyo. mũthoni. Nyita mũthoni witũ. Na tũtirakonde mwĩra tondũ Tũtirakonde rĩrĩ, kuo twambĩrĩirie nĩkuo ona ithuĩ. No kuo twambĩrĩirie. twambĩrĩirie. No twende kuga atĩrĩrĩ, mũndũ wothe mwandĩke wĩra rĩ, atindĩkaga mũgogoteni wa mũmwandĩki. Ki, throughout. Tondũ we ndarĩ amenya atĩrĩrĩ, onake thĩinĩ wake rĩ, No, Ngai nĩ arĩ mũgogoteni O wake. wake. Yes. Ndarĩ adiscover mũgogoteni Wake. Wake. Mũndũ wothe mwandĩke wĩra rĩ, atindĩkaga kĩroto Kĩa mũndũ kĩene. ũngĩ. Atindĩkaga passion yene. Trust me. No cio nake abatindĩkĩraga kũheo just enough. Just enough for No survival. tũtikauga kwandĩkwo wĩra Nĩ nĩ kũũru. kũũru, no Mũrenda nĩ cege- tũkauga atĩrĩrĩ, mũrenda cege ahorie thikĩrĩria, matawa maya tũrenda hihi. kuga atĩrĩrĩ, enda kũhoria nĩ ahoria, enda kuga atĩrĩrĩ, rĩmwe nĩ twaragie caragũrũkũ Carũkũ. nĩgetha twĩre andũ atĩrĩrĩ, Ngai ndombire ndũrĩrĩ igĩrĩ, Yes. atĩ inyuĩ rũrĩrĩ rũrũ nĩ rwa kwandĩkwo Na na rũrũ rũrũ rwa rwa nĩ rwa gũthiĩ kwandĩkana, nzara. Yes. inyuĩ rũrĩrĩ nĩ rwa gũtuĩka bilionea Na- na inyuĩ nĩ rwa gũtuĩka pauper, athĩni. Rũrĩrĩ rũrũ no tũrwo nĩ gwĩthurĩra, trust me. Yes. No nĩ twĩthuragĩra na njĩra igĩrĩ, Yes. kũmenya kana kwaga kũmenya. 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 Personal strategic plan tũngĩmĩta atĩa na Gĩkũyũ, you know, Nĩ kĩone- kwĩna mwerekera. Wa- You know, Wĩna kĩoneki gĩaku. Gĩaku. nĩũramenya Wĩ harĩa mũndũ. ũrathiĩ. Nĩũramenya harĩa ũrathiĩ. Nĩũramenya harĩa ũra Ũrathiĩ. Na nĩ wega kuga atĩrĩrĩ, nĩ kaba gũthiĩ ta kĩmbu, nĩ kaba gũthiĩ ta kĩmbu Yes. ũrorete kũrĩa wagĩrĩire gũthiĩ Gũthiĩ. gũkĩra gũteng'era ta mũrũthi Long, the long destination. ũtoĩ kũrĩa ũrathiĩ. Nĩ kaba gũkinya makinya ta kĩmbu ũkĩmenyaga kũrĩa ũrathiĩ, Gũkĩra gũkĩra gũteng'era. kũhĩtahĩtana ta mũrũthi na ndũĩ kũrĩa Ah, ũra ũrathiĩ. tondũ ũgathiĩ kilomita 500 Yes. wĩrĩte ũrathiĩ Mombatha, Ũkauma ũkore Gĩthumo. kĩbaũ kĩandĩkĩtwo atĩrĩrĩ, Mandera 7 kilometers, Mandera 7 kilometers, nowe ũreĩra atĩrĩ na kĩongo gĩaku Wathiĩ na- ũrorete Momba Mombatha. Mombatha. Ũgaconokera hau. Nĩ ũgaconoka. Twende kuga atĩrĩrĩ, andũ akwa moraga nĩ kwaga Ũmenyo. kwĩmenya. Self Andũ aitũ, number one, na nĩ wega kũgweta ũũ, twaria ũhoro wa savings, twaria ũhoro wa gũsave mbeca, Kũhonokia, ĩĩ. kũhonokia mbeca. Na ũraiga muoroto, mũndũ agĩe na muoroto. Nĩtũkwenda tuge atĩrĩ, by the way, he mũthuri wanjĩrire atĩrĩrĩ, na nĩ ngũmũcokeria ngatho. Ah, wĩtagwo Kamau wa Kĩrigi, anjĩrire atĩrĩrĩ, thĩ ĩno tũikaraga rĩ, nĩ ũndũ ũmwe na mũtumia, exactly like a woman. Nĩkĩo twĩtaga thĩ mother, mother nature, mother earth. Maanisha, eh. Thĩ ĩhana mũtumia, thĩ nĩyo ĩciaraga tũkona ũtũũro, true or not? Ĩgaciara irio, ĩgaciara maĩ, ĩgaciara minerals, ona ĩgaciara mbeca. Thĩ nĩ mũtumia na nĩwe ĩciara. Nĩwe Ciaraga. ciaraga. Nĩgetha thĩ ĩciare rĩ, ta nyitai ĩthira deep philosophy, ĩhiragwo ihu nĩ mũthuri wĩtagwo atĩa? Nĩgetha thĩ ĩciare, ĩhiragwo ihu nĩ mũthuri wĩtagwo wĩra. Koguo rĩ, angĩkorwo nĩ ũkwenda mbeca ciaku iciare makĩria, work harder. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, Ngai ongorwo nĩ andeithia mwaka ũyũ wothe ndakorwo ndĩracevaga 1,000 o mweri, nĩ ngorwo na plan kana mũtaratara wa kwĩra Ngai atĩrĩrĩ, next year nĩ ngwenda gũcĩva 2,000 kana 3 mweri. Right. And the only solution, ũndũ ũrĩa ũgũkũhotithia gwĩka ũguo, trust me, nĩ kũruta wĩra na makĩria, nĩ kwĩima. Toguo kĩbico atwĩra nĩ kwĩima, wĩime kĩbico ta marĩrie. Ũrona mũndũ wĩna biacara nama nama na arokĩra thaa 4 kũmĩhingũra. Imagine. Ne harĩa estate-inĩ tũikaraga na biacara ĩyo nĩyo yendagia iria na mĩgate. Ta imagine mũndũ wendagia iria na mĩgate akĩhingũra Ne- biacara thaa Na 3. cai ũnyuagwo Na coke- Ũnyuagwo thaa cigana? Eh. Ciana igĩthiĩ thukuru, tũgĩthiĩ wĩra nĩguo Tiguo rĩu. iria acokagie hwainĩ, tondũ rĩrĩ rĩratuĩka sell by date. Agĩcindũraga andũ. Nĩ twagĩte Rĩu kĩndũ rĩ, gĩtagwo kĩo, twagĩte kĩndũ gĩtagwo wĩra-inĩ. kĩo. No nĩgetha nama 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 ũhonokie mbeca ciaku rĩ, please, toguo kĩbico atwĩra, gĩa na plan and sincerely be disciplined. Yes, na- Tarĩu niĩ ndĩrakwĩra ma njĩrega gũthondekithia ka box na ge gwakwa mũciĩ, ka box, na nĩ ũkũmaka mũno, ka rũbaũ, niĩ na mũtumia wakwa tũgĩgathondekithia ĩta karĩa getagwo, ũgetaga atĩa? Ka junior, ka junior. Eh. Gagũikia ma coins. You know, Karimũ, getagwo karimũ. karimũ. Yes. Karimũ. Nĩ ũkorete gwaku maciringi maingĩ haga. Eh, Nĩ eh, change. eh, change, Nĩ tondũ eh. coins, ciringi, ciringi 5, ciringi 10 cingĩhire, na rĩmwe na ndũramenya irathiĩ kũ. Mama matũkiuga tũrĩcigaga hau and other small changes. Yes. Trust me, tũrakorire mweri nĩ ũrahonokia ngiri 20. Igua. Na maciringi ma Kwĩra Karimũ ma- kau. Tondũ thiraga atĩrĩrĩ, ngiri ĩrĩa Ici rĩ, bunjire rĩ, yes. ona ciatigara 203 rĩ, gũcikia Gũciara. karimũ-inĩ karĩkũ? Arĩa. Na tũrathondeka special account ĩtarĩhutagio ya gũtwara mbeca cia kari Cia karimũ. mbeca cia karimũ. Harĩ mweri tũronire twaceva ngiri Ta njĩra. 21. Tũreyũririe atĩrĩrĩ, kĩbico witũ tene irathiaga kũ? Mũracitwaraga. No nĩ kwaga tũragĩte focus and discipline. Ũraiga- Trust me, focus and discipline. Ũraiga gũsave Gathandũkũ no kau nginya ke mũndũ agĩe nyũmba mũtugo, mhm. na nĩkena kuburi na kuburi ĩyo na ndĩigagwo nyũmba Yes. ĩigagwo wabici nĩgetha mweri wathira-rĩ tũgathiĩ nako wabici gakahingũrwo igatarwo Igatwarwo bengi. nĩ ũngĩta miscellaneous. Yes, miscellaneous, Nĩ ũngĩta miscellaneous. miscellaneous. That is not the actual saving scheme, no nĩ miscellaneous. Wahota gũkora tũciringi tũu ũtigaga hau tũtano ikũmi mĩrongo ĩrĩ na ndũmenyaga nũ woyaga. Hamba na hamba. Ũngĩtũcokanĩrĩria nĩ wakora 2,000 kana 3. Yes. Ĩtagwo rĩrĩ Muthoni, reke ngũthomithie harĩ kiugo atũmĩra focus. Focus kiugaga follow one course until you succeed. Focus. Na nĩ gwĩkĩtwo research thĩinĩ wa thĩ, it only takes 21 days to form a habit. Mũndũ wothe wonaga akĩnyua thigara, gũtirĩ mũndũ waciarirwo anyuage thigara atĩ "Nyaa! Nyaa!" In fact, Atĩ angĩa gũtirĩ. Handũ ha kuonga nĩ Ĩĩ, thigara atĩ andũ kuonga nĩ ĩtagia. thigara ĩtagia. Na gũtirĩ mũndũ waciarirwo arĩ mũmerekia. Hakuna. Gũtirĩ mũndũ waciarirwo arĩ mbũgua mũmbi. We became, we all became. Nĩ gũtuĩka Rĩu tũtuĩkĩte. harĩ kĩndũ gĩtagwo PPP, pain pleasure principle. Pain pleasure principle. Ngwĩre ũndũ ũyũ mũndũ ũgĩtwo Muthoni na mbũgua mũmbi nĩ angenia mũno. Ũngĩthiĩ woe rũni ũmũthĩ rwa ciringi 1 mirioni rĩ, ũrengagwo 10,000 rĩ, ngiri icio ikũmi itiagaga. Nĩ maitiagaga. Come to think And of it. as soon as you Think clear of the it. loan, ũngĩaga gũkomĩti ngiri icio ikũmi, ndũrĩ handũ ũgaciona. Cokera rĩngĩ kĩbicho. That's very No, I'm true. telling you, I've done twĩkĩte research na mũndũ. That's very He was true. a very senior manager. Ndakwĩra ũmũthoni nawe wanoya rũni na kondũ wana ũrĩ mũthĩni. Gũtirĩ mũndũ mũtongu ũtarĩ mũtongu thĩna ũtarĩ Gũtirĩ rũni. mũndũ ũtongaga ũtarĩ Ona bũrũri wa kanyamũ. Kenya Gũtirĩ. wĩna marũni ma 6 trillion. Ngwĩre ũmũthoni na ngũcokerere na njoke ngwĩre principle ĩngĩ. Twambe tu assume mũtumia nĩ ũrĩa wa kawaida ũrĩa ũtathiaga gũteng'era kũrora kĩrĩa akaheo tondũ amwe matirekagĩra kinya mamenye ndũma kana nĩ ĩhĩaga nĩ gũciĩgariũra. Mareyatĩra Saudi ndeterera mwana wamenya nĩ kaheo wĩke atĩa. Ngwendaga kuga atĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo Muthoni, ũngĩthiĩ ũmũthĩ maternity ũheo ciana inya rĩ, na Ngai akũheire sister nĩ igĩrĩ rĩ, ici rĩ, ũheo igĩrĩ mwathani rĩ, wĩraga ndagĩtarĩ niĩ ndirabangagĩra ciana inya, ũraga ici. Kana uge ndĩna igĩrĩ, Ũraga ici ici. ingĩ igĩrĩ ngũcitwara kũ? Ũraga ici ndigĩria mwana ũmwe niĩ. Ngai okaga, you know, let me tell you, ũnyite statement ĩno mbuga mũmbi nĩ ũkamataũrĩra na ndĩrakwĩra a very statement ĩkĩtwo research ĩkoneka. Yes. There is one elementary truth that the moment you commit yourself, providence follows. Kawe nayo hau. Ĩ haha Haya. ibuku-inĩ. There is Ĩ haha one, there is ibuku-inĩ. one, there is one Ĩ. elementary truth. The moment you commit yourself, Ĩno haha, haya, ĩno Ngai haha. mwathani, Ĩno haha. mathomere. Mathome. Reke twambe tũmathomere na gĩthũngũ. Ĩtathoma. Yandĩkirwo nĩ mũthuri wĩtagwo Goff, German philosopher, akiuga Thank you. atĩrĩrĩ, until I am committed, eh, there is always a hesitation. Yes. Itangĩkĩrĩra binya hiũ no ndĩkoragwo ndĩna nganja. A feeling and a chance to draw back. Yes. A feeling of effect ineffectiveness. Yes. Mhm. Connect concerning all acts of my dream, Ehe. there is one, One elementary elementary truth. truth. Ehe. The ignorance of which kills the Ya, tũgũtaũra. ignorance of which kills countless Taũra. dreams and endless plans. Taũra. The elementary truth is it that the moment I am definitely committed to my dream, providence sets in too. Igua. Uguo ũguo na Gĩkũyũ. Oh, nĩ kuga atĩrĩrĩ, nginya rĩrĩa ngeĩtĩkia biũ na njoe ikinya na ndigacoke na thutha Thutha. itoete ikinya no ndikoragwo na nganja ya kaũndũ, ngaiguaga ta itakinyanĩire, ngaiguaga ta itarĩ na ũhoti, ngaiguaga ta itangĩhota, no rĩrĩ Ũkona. ũhoro wĩgiĩ kĩroto gĩakwa rĩ, nĩ harĩ ũma ũrũgamaga na ndũngĩthira. Thira. Na ũma ũcio nĩ atĩrĩrĩ, rĩrĩa nguoya ikinya rĩa wĩtĩkio Yes. na ikinya rĩu njuge rĩtigacenjia, Rĩ. ũhoti ndũmenyaga Kumanaga na kũ. My, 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 my. Ũhoti That- ndũmenyaga umaga na Waigua kũ. the spirit of God. Providence sets in, na providence ĩno na rĩtwa rĩngĩ nĩ atĩ Ngai nĩoka Ngai nĩoka. akĩona kwĩrutanĩria. Mũndũ wa ikinya rĩa wĩtĩkio eke ũguo. Thikĩrĩria. Ta mere ũmũthĩ narĩ korwo mũndũ no andĩke handũ na uge atĩrĩrĩ, sincerely auge atĩrĩrĩ, niĩ thikũ ici itigarĩte 3 cia mweri ũyũ, Ĩĩ. nĩ ngwetha 1,000 kana 2,000 save. Just take that step na ũgũkorwo na ndũnamenya mbeca icio iraumire kũ. Ona Na ũngĩenda mũndũ kũmenya- Providence sets in. Na ũngĩenda kũmenya Reke nĩ kũrĩ- heane ka Eh. example kanini ka providence kanini nĩgetha sorry nĩ gũgũtunya No problem. Ĩĩ, No nĩgetha problem. tũikĩrie, nĩgetha tũikĩrie Mũthoni mbũgua tanjĩra mũmbi. atĩrĩrĩ, Ehe. nĩwona ũguo twĩ haha studio, Yes. tũngĩkorwo nĩ kĩũndũ gĩkũbatara tũteithĩke rĩ, twanjie gũkaya kuga mbu ithuothe, Ithuothe. tuge mbu, tuge mbu, tuge mbu, tuge mbu, Ĩĩ. what will happen? Tũkuona ũteithio. Nĩ andũ megũka. Ĩĩ, nĩ moke. Andũ arĩa megũtũigua nĩ megwĩka Ma- atĩa? no nginya moke. mamenye Na mbuĩ nĩ matiramba yakĩ. kũri- na by the way matiamba kũria atĩrĩrĩ, no ũcio ũrauga mbu nĩkĩ kĩratũma mauge mbu, nĩ mũgũrũki kana nĩ nomo? Metĩka Nĩ mbu. ĩyo nĩyo providence Ĩyo nĩguo- na nĩ Ngai ũramatũma, trust me. Yes. No he ũndũ tũkuga very important, nĩgetha ũteithio ũcio ũkinyanĩre rĩ, number one, no nginya uge mbu. No nginya uge mbu. Ũngiugĩra mbu na gũkũ andũ Gũtirĩ mũndũ matikũigua. ũkũigua. Number two, Ti uge no mbu. nginya uge persistently. Ũtagũtigithĩria. Ti uga rĩmwe ũkire, rĩmwe ũkire, ũngiuga gũgĩkira Ona ambulance yambagĩria kũgambĩra kũrĩa mũrwaru. Ũngiuga rĩmwe ũgĩkiraga rĩ, ona moka haha mekwanjia gũkũhũra makwĩra tiga Ndima, wana. Na by the way, ũguo nĩguo thĩ ĩhana. Kaũndũ karĩa wanjia gwĩka nĩ mbu ũrauga Nĩ mbu. thĩinĩ wa thĩ, nĩ Ngai ũreta, nĩ Ngai ũreta, nĩ Ngai ũreta, na mbu ĩyo no ĩrĩiguo. Ti kũngenia. It's very true. Atĩ ndũngiugĩra mburungu Rungu wĩtĩkwo. Wĩtĩkwo, ũretĩkwo nũ? Rĩu rĩ, reke twambĩrĩrie na kwĩyũria atĩrĩrĩ, gĩbico ndũĩ no korwo tũrarĩria mũndũ harigwo atĩ arĩa maranjĩra save kĩ, nĩkĩ gũtũma save, tũrĩ itũmi cia mũndũ kuga rĩu nĩ ekũhonokia rĩ, nĩkĩ? Thank you. Rĩu ũkĩte wega no nyambe ngwĩre ũndũ ũmwe, itanamba kũriganĩrwo. Mũndũ ũgwĩtwo Mũthoni o Mbũgua Mũmbi akĩaragia, ta njĩra nĩ mũthĩni ũrĩkũ thĩinĩ wa thĩ ĩno ya Ngai wathamagia kanua kahũna, atĩ ahũta agathamia kanua kahũna? Ũnjĩre nĩ mũthĩni ũrĩkũ wathamagia kanua Ngai akamũhũnia? Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ kĩndũ gĩake thĩ ĩno ya Ngai. Gũtirĩ. Nĩguo Mbũgua? Gũtirĩ. Gũtirĩ mũndũ rĩ thĩ ĩno ya Ngai. Ona ũrĩkũ, ona ũrĩkũ. Na gũtirĩ mũndũ Ngai Ona ombire. cũkũrũ ũrĩa Ona ũrakoma cũkũrũ ũrĩa harĩa akoma harĩa Nairobi, ena kĩndũ ena gĩake. kĩrĩa kĩa Ngai amũigĩire. So nĩkĩo tũmaga tũ save. Wa mbere, tũsavaga tondũ wa gĩthomo. Arĩa tũrĩ na ciana tũramenya nĩ tũgathomithia, gũtirĩ ũndũ ũrĩ thoni mũthoni na ngwĩre ũguo ta mwarimũ. Niĩ thomithagia university, ndigũgĩcitangatha matirĩhĩte gwa Kameme TV. Ĩĩ, na mangĩenda ũtangathe rĩ, Marehe mbeca gũkũ. Makĩrehe tũgĩtangathe. So wa mbere nĩ ũigĩre ciana ciaku gĩthomo. Woria kĩũria kĩa bata mũno na mwĩroreri wa Kameme TV kwĩbanga show ĩno ĩrehagwo nĩ mũirĩtu mũtumia mũthaka wa reverend Keba Ũthaka na wa mũthuriwe. Tuge atĩrĩrĩ, oria kĩũria kĩa bata mũno. Tũcĩbaga, tũigaga, tũhonokagia mbeca nĩkĩ? Ndamba gũkwĩra, wa mbere nĩ gĩthomo, tondũ mwana no nginya agagĩthoma akorwo na gĩthomo. Ona no honokie nĩgetha nawe ũgagĩthomithĩria, ũgethomithio nawe toguo niĩ ndĩthomithĩtie. Wa kerĩ rĩ, nĩ ũkũraga mũndũ ndakũiga kĩndũ gĩtagwo gĩa ũkũrũ-inĩ, kĩrĩa ũkarĩa ũkũrũ-inĩ waku, tondũ na wakinyia mĩaka 70 rĩ, hingo ona nĩrĩo mũtũrĩre ũritũhaga mũno. Nĩ wekĩra kabuti ũrarĩa irio cia special, kuonaga ndagĩtarĩ, ũgĩkĩra ũguo ũkaigua Ngai tareke, ũgĩkĩra ũguo ũkaigua mũgongo nĩ wakeka, ũgĩikara ũguo ũkaigua igego rĩmwe nĩ rĩagwa, ũkarĩtua thĩ, kona rĩu kaba ũgĩthiĩ kwa ndagĩtarĩ. So you also plan for retirement. Namba inya rĩ, nĩ gũkaga ũtaraire for emergency, nĩ gũkaga ũndũ ũtaraire wa mwe ta ndwari na gũkire cira wa igoti-inĩ, mwana nĩ arwari, kana maũndũ maingĩ nĩ mekĩkaga. Wa gatano rĩ, no wende gũsave ũgĩe na kanyũmba gaku, ũgĩe na gakari gaku, ũgĩe na kabiacara gaku, ũthiĩ holiday handũ. Rĩu andũ a Kenya nĩ momakagia mũno, tio gũtũraga gũkũria riaga Nairobi wonaga KICC, wamĩonire kinya maitho magĩturura, andũ menyaga nĩ ara atĩ kĩrĩa wonaga gũkũ no KICC. Kuo ndakũhe itũmi 10, mũthoni akorwo nĩ wanyita wenda ndĩcokerere ngũcokera. Nĩ gũcokera tũ Kĩũria nĩ twacoka ehe. Ndakenda na ihenya. Tũsavaga one, tũthomithie ciana citũ. Number two, tũsavaga nĩgetha tũkona cia kũrĩa ũkũrũ-inĩ. Wa gatatũ, nĩ tũsavaga tondũ wa ũndũ kĩania mbwe nĩ kĩrokaga rũciũ, mũrimũ kana emergency. Four, ũndũ tondũ ĩyo. twĩna goals: gwaka nyũmba njega, kũgũra ngari, kwanjia biacara, gũthiĩ holiday, kwĩhe gĩtĩo nĩgetha ndũkanatuĩke thĩna harĩ ciana ciaku, onaguo ũkagĩa na source of income. Namba inyanya nĩ rĩrĩ, wĩhumbage, ona no ũsave kinya wĩhumbage wega. Na wa 10 rĩ, ũsavage nĩgetha ũgatigĩra njiarwa cia njiarwa ciaku kĩndũ. Ndũkanatige njiarwa ciaku Maandĩko thĩna-inĩ. maugaga atĩa? You must leave an inheritance to your generations. Thank you. Rĩu rĩ, tũkwamba gũikĩria andũ aitũ, andũ maranjia ndĩmũgeithie mũno. Nĩ tũka nĩ ngũka kũmark no ituoka na no wega mũrori wakwa ũnyandĩkĩre ndũmĩrĩri namba-inĩ ya 21182, ũtwĩre ũhoro wa kũhonokia kĩng'otore. We nĩ ũkoretwo wĩna thĩna naguo, kana we nĩ ũhonokagia biũ ũtekũng'ang'ana? Na nĩ ngũgĩkorwo ngĩkĩoya thimũ ciaku ikereka-inĩ rĩrĩ rĩngĩ tũragĩcokeria. Ndĩ mũthoni wa Kebazina, ndagĩtarĩ Kĩbico haha, ndĩ na Mbũgua Mũmbi, na nĩ tũracokeria twaikĩria o hani. Ndũgathiĩ kũraihu.